akwa na kamande ni muira mwana ucio ni ni ndirete kuma Nairobi na turatwire nake thibitari yo raigwa arari rungaire ni ndamutwarire twina mwanake wetagwo ka ni nadenga amurugira nginya acoka raini biu he muthenya ahona biu ni ndathire kumucerangia nigetha acokie raini nginya mutwe na cia mwana ici nini mutige kanyamu kangi wega kumeria ukanyua tumai kana turungi na no ndabatarika na bwana chifu hau nyukugweta o hanini ndakiera riu we mwanake ucio ahona biu ri ni anjirire na kanua gake na Ngai ndi munene tondu nona nginya ni ndaimuka nginya maguru no nditikirie thi Ngai nenda cio ndiretirwo Naivasha kwa muthuri wetagwo Jimmy wa Kionge Kioi ni athire twambire guceranga twathire thiku ta ithano ngimutwara Ruito Gwito tukiuma Ruito Gwito tugithie Tanzania kuma Tanzania tugithie Taveta kuma Taveta tugithie Voi kuma Voi twararĩrĩire mutito wa Ndei mweri 12 tugiukira tugithie o Rongai tugakinya mweri 13 ni athiaga kwa Jimmy wa Kionge kuina tugikinya thaa 5 cia muthenya no inaga kindu thaa 5 cia utuku ngimwira reke tuthie tuceracere Naikuru ni twathire na tugicera biu no twistem tugicoka ri Kioi akinjira atiriri no ingiakwa itari ndathi Naikuru ngimwira korakwa miario igikinya hau tugikinya na ngimutiga wira na makiendelea mari na mutumia wiho rugakogethia andu anini ucio nwe mutigire Kioi nie ngicoka Rongai kindu thaa 4:30 cia utuku ndamatigire no wa muragira ngita koguo na Kioi ri egwakwa ri mutungatiri reke inde mwerekeo iria arathire mundu wa Ngai na muhonoku tondu arari na Bible na ngita mundu ucio no akuria kungi kweli ninge ngoma ni ari kindu giake ile tikoiyega na muramuhingurira murango niki thayo wa Ngai na Ngai amurathime muthuri ucio ni ahurwo ruhi rwegega kukira ruu. Asante sana bwana Gitau ni tondu wa kwaria na njira iyo. Mundu gwitwo neighbor nari maundu maingi tiga mukorirwo mutunyanite muhaka. Mundu gwitwo Mugwimi no ciugo itari nyingi ro bwana Mugwimi handu-ini ha neighbors. Mwathani agocwo ringi hamaritwa ni Mugwimi uguo mwaigua kana neighbor wa mucii uyu na wa keri ni muthuri wa itura riri koguo ino ngatho gucokia ni uria mukoretwo mugiuka itura riri andu a itura riri na matura mau mangi maturigiceirie njokerie ngatho andu a Nairobi ni undu uria marutite wira munene na wira wa guturehere mwiro wa mutigairi ti Gibson Kiei. Ndacokia ngatho nyingi piu na ngauga Ngai amurathime na mwike wega. Nguoya kamweke gaka in behalf of administration jite our assistant chief nigetha ariaugaki Hau ni hakwa ngukuhete wa neighbor, thank you. Riu toima hau tuguthi tuthiete nigetha tuthie tuthondekete mahinda nigetha tugikinyukie. Bwana asifiwe. Ndirathie ngigaruraga program nigetha kinyukia wega nigetha tukinyukie na o hau akimwitira ri riu athuri matikararagio muno. Riu twite assistant chief nigetha nake acoke atwitire chief nigetha tuthie tukinyukie.